Kũrũmĩrĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ na mĩbaka iria ikoretwo ikĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Tana River, ceceni-inĩ ya borithi ya Mbangali, mĩbango ya gũcokio kwa matharaita nĩ kwĩtabanĩirio rũrĩrĩ rwa Oroma rũgĩcokia mĩcinga 6 na rwa Degodia mĩcinga 5. Sisi watu wa Bangali tumesema sote sub county ya Bura na Bangali, sisi ndio kama kiongozi tunaongoza. Nimeshukuru wazee vile wamesikia mto wetu umetuletea bunduki. Hiyo operation si lazima, sio serikali imelazimisha wao, ni kukana wao, tunaongea mzuri, wao wamesikia mtu wetu ndio wameleta hii silaha. Hii silaha si serikali imeleta. Sasa wote wamefika bunduki 6 na tunatarajia na tunatafuta bunduki tunaregesha na amani hiko. Matharaita maya marĩa macoketio thutha wa atongoria ndũrĩrĩ-inĩ ici gũikia rĩtana, thirikari nĩ yũrĩtio kũgitĩra arĩa macoketie matharaita nĩguo manyitanĩre na mũingĩ kũiga thayũ. Ofisi wetu wa serikali ni wale wanarudisha hii bunduki wapate usalama, wapatie certificate yao, tuungane, tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Hawa ambaye amerudisha hii silaha wapate amani, ajiunge na sisi, iwe timu ya kufanya amani katika sub-county hii na sub-county jirani ya Tana North. Birigiceni ya thikũ 60 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere, arĩa matacoketie matharaita nĩ mabetwo mũkana mũrũrũ makĩrwo gwĩka ũguo ihenya ũrĩa kwahotekeka na kwaga ũguo maikare makĩmenyaga cuma ciao irĩ riko. This time round hakuna kukamata mtu, kuna special unit tushatenga. Hii amnesty tulipewa, msiongoje ili ishe, kwa maana haitaisha. Tayari tumeprofile wenye wako na firearms and even we know them by their names and even where they come from. Be very careful. Naomba wasee pia waendelee kuhimiza wananchi huko, kwa sababu hatutaki ikifika hiyo siku 60 ishe tuende wananchi wasumbuliwe huko. Afadhali mchukue nafasi yenye mmepewa na wasalamishe. Ibinda-inĩ o rĩu akĩnyabara matharaita marĩa macoketio ibinda-inĩ rĩrĩ kaunti-inĩ ya Tana River, mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat augĩte nĩ kũrĩ na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathĩrĩirwo ũgitĩri-inĩ wa mũingĩ na gũtarĩ nganja mũndũ ũraguraria kana kũtharĩkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi o kĩothe nĩ athiĩte mũgarũ na watho. There is nothing like this and this. Anything that breaches the law is a crime. And we as the police who are able to enforce the law, regardless of what the situation is, we term those as crimes and we deal with it as per the law. Maya mokĩte rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marĩ na matharaita maya ona matiũĩ kũmabũthĩra, ĩndĩ marongoreirie kũmakia arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kũmeka ũru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.